Runyanjara rwa Muktan rwoĩkaine ta wĩgitio wa njangiri na icia mahiũ arĩa mĩaka ya hau kabere magagagia mũingĩ wa mwena ũyũ. No rĩu ũyũ nĩ mũtugo ũthiĩte ũninĩtwo kũrũmĩrĩra mũbango wa kũnyitithania ndũrĩrĩ ici cia mwena ũyũ. Ũndũ wa bata mũno warĩ gũthondeka thayũ na andũ a Baringo kũringana ũrĩa gwathiĩte kwaiyagwo mũno mifugo, kwaiyagwo mũno irio. No kaida kuma 2022 ni kwagirire muno tondu tuturaga twaranagĩria na andũ a Baringo. Tumeweza kuunganisha community zote kwa sababu ya mshipi. Tukaona ni mzuri kuwa pamoja, kuleta Wakikuyu, kuleta Pokot ili watu wawe pamoja. Ũrũgamĩrĩri wa runyanjara rũrũ rwa Muktan no rwanjĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia arĩithi na kũmetĩkĩria kũrĩithia mũgũnda-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Wasaidia sana jamii ya Pokot na Tugen ambao wako ndani ya hii program, kwa sababu ng'ombe wanapata nafasi ya kukula vizuri, wanapata lishe bora, wanapata maji. Pia tunafanya ile weekly spray kunyunyizia dawa ile kuzuia kupe, kuzuia kukinga dhidi ya ugonjwa ya ile nasambazwa na kupe, yani ECF. Yaketa tumithiru thaa ici gutire kuraiwo gutiyetwo na kwina thayo munene muno. Andu ni marakoma, ni marathi utuko na gutierigite kuiyo onaki. Ng'ombe yangu amelete kwa community ranch, amesaidika sana. Ng'ombe amesaidika, ameongezeka mzuri, amezaa mzuri, amesiba mzuri na amani ameongeza, amekuwa mzuri sana. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yũĩkaine ta mũcipi, arĩithi no makoretwo magĩteithĩrĩrio kũhe mahiũ mao ndawa cia kũrigĩrĩria mĩrimũ na magathomithio kũrĩithia mahiũ manini nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa matũngaga makĩria hĩndĩ ya ng'aragu. Kũrũmĩrĩra mũbango ũyũ, ngero cia ũici wa mahiũ nĩ ũthirĩte. Turaria na andũ a kuma Baringo, Churo na kũrĩa gũthiũrũrũka nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa turenda wagĩrĩre makĩria kumania na rĩu nginya hĩndĩ ya uchaguzi. Kama vile tunaona sahi mifugo wako na afya ukilinganisha na wale ng'ombe ambao wako nje. Wale ng'ombe wako nje wako na shida kubwa, afya yao iko chini, wamekonda. So sahi hata wao wanakuja kama kulipia ile ada ya kila mwezi, wanakuja wanachagua ng'ombe ule wamenona, inapata bei mzuri. Kwa wakati ile ambayo ilikuwa ng'ombe ilikuwa ikifuruka hapa, haikuwa kusaidia community. Ng'ombe mingi ilikuwa imekufa ikatofika kwa sababu ya njaa, lakini wakati shamba ilimonitor ilisaidia sana. Mũcemanio ũyũ no ũmwe wa mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio mwena ũyũ kũnyitithania ndũrĩrĩ iria irigicĩirie runyanjara rũrũ rwa Muktani, na rĩu mũingĩ ũrĩa ũikaraga gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrathiĩ na mbere na kũraha mawega marĩa monete. Ngiribota Inooro TV kuma runyanjara-inĩ rwa Muktani, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.